Babe. Dio. Sasa. Ndio muhagi weka ritu. Utana kihagi ndona mukukira kumuhimberia mundu wa. Otaramis. Ko ndakira kugeithia. Iria kugeithia. Kumuhagi. Asa rĩu ngwamba kũhoithĩria irio. Ocia kujiteithio ndakogoro horo. Wona irio nginya ndungitira ni umi. Rĩu na my sister njira njuke nyone muthuri wake ri. Na ndona muhagi ri. Haha Wanjiru no urahika. No urahika ni kũrorio. Oyo ndio muthuri. O ndamugona keithia ringi karitu. Gũtirĩ na ũru. Na niĩ njĩtagwo Mbote. Ni ndaigĩta. Ndĩ brother ya mũirĩtu. Nĩ tũhanaine? Mũhanaine biũ. Kĩhoithia ithi gũkĩhoithĩtie. Ũtakĩhoithĩrio. Oithĩrio. Karathi. No kihoerio na nginya mutumia nĩ wa gũgĩũka. Sawa. O rĩngĩ mwathani tũgũcokeria ngatho. O rĩngĩ mwathani ona Wanjiru to wae ũguo okire kũnjerera nĩ eka wega mũno. O rĩngĩ mwathani nĩ agĩkũnjĩtie kĩ kana kĩ. Nditũtindĩkane nake ũguo tondũ gũtirĩ mũndũ tahikanagia. O hingo ciothe mũndũ nĩ endagwo akorwo arĩ na mũndũ. Na rĩu irio ici ndareherwo cituĩke cia gũteithia mĩĩrĩ itũ. Kĩo twahona twetĩkia. Amen. Ego tarenda kuruta kindu ruraci. Ai ndamaka. Uriera ndarigo riboti ndetwarira baba itu iriku. Tondu biu garitwo uri oneka ndararuta kindu. Niguo aguthina mbere na kuika guku. Nini ndimwende. Uyu no mumera okuraga. Korwo ni guthondekwo ri. Turireanagira uguo we ndingikuria. Kendume kamwe haha kiria. Sasa wetigana na irio cia karitu. Tukwenda ndume. Ciana mutumia. Icio ni cito na mutumia. Ruma kangi. Nini. Kae mutumia. Iwe rumetio uguo ni wega. Nini. Ndona uyu rendugagira. No wende mwike uhiki. No nyende twike uhiki. Twike uhiki wa kanitha kana tiguo. Uhiki ni mwega tondu wa ihe. Twikira kukahonia keire. No gakurugamirira uhiki. Uhiki ngarũgamirwo nĩ Buddha. Nĩ arĩeka uhiki tondu no nginya mundu akorwo nĩ arĩeka uhiki nigetha arũgamirire. Hau. Reke uhiki. Nau. Bona kinya ndari gĩcũhi. Kindu kĩngĩ ningĩ ndũmirwo nĩ andũ aitũ. Ati kindu kĩngĩ. Ũndũ ndũmirwo ningĩ nĩ andũ aitũ. Mũndũ wa mũhikia rĩ. Ningĩ ti ũmũhũrĩrĩrie ciana. Ciana kwenda cigana. Niwe. No ciana ciuma kũrĩwe. Ciuma kũrĩ niĩ. No arege nawe ũgũrehe thĩna tondu. Sasa nani kumurira mũria atĩrĩ. Tona thuri marahikania makũhenetie nĩ kamwe. Wewe ndagaciga na taji. Ũngĩrora tatu igana. Ndũĩ nĩ ũraciara. Nĩ ũraciarithia karitũ. Nĩ ndĩraciarithia ndirarega. Nĩ ũngĩenda gũciarithia tũigana. Nĩ twana tũtatũ. Nĩ tũtatũ. Rĩu ndũgacemerwo ũkĩongereka. Wewe ũrenda kaigana kamwe. Nda kamwe. Kamwe. Kana kamwe ti kega. Wewe twana tũigana. Karito ciana ithatũ nĩ ũkuongerera Twana tũtatũ. We mwenyewe cirũĩ. We mwenyewe ndũngĩrutĩra wĩki atĩ ũhikie ũguo ũhikie. Uhikia lewe mwenyewe. Utagutira ukimutwara kuri aciari. Ni ndingĩũka bure. Tondũ rĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrutirwo mbia nĩ ayothe na we ndũrenda kũruta na nini ni ndĩroka gũtuĩka. Na nĩwe ũroka kuona mwago. 16,000 tinje 16,000 tinje. Niĩ ona ndĩraigua nĩ kĩraka. Ũroka kuona mwago. Reke ngũria Mbote. Nĩ andũ igana me raini-inĩ. Marenda mũhiki ũyũ. Baira kũrarĩ andũ 13. Marenda mũndũ ũyũ. Maramwenda nĩ kĩndũ ngĩta kũmuona wa mũriki. We kana kũruta na kĩ? Nacio nĩ maraigĩrĩra. Nĩndũ witũ ndarĩ kina kana kũrĩa gĩcagi. Ndingĩenda gĩe kana. Tuciarithia rĩ ithuĩ. Nĩ kĩhana kĩnge. Na no mũndũ ngina gathirange ũkĩmũrora. Nĩ hana gathirange. Nĩ mwega. Nĩ hana gũkũ gathirange. Nĩ gathirange. Nĩ. Na meka nĩ wakorwo ina mĩingĩ mũno tũkĩire mũritũ. Akĩyetie rata timĩega. We mwega mwiroreri wa tabarĩra Ngũgũ wa Karanja rĩtwa kwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito. Ndenda gũgũtwara around nĩgetha wone nyũmba ĩno tũkoretwo tũgĩaka. Is a 3-bedroom house. Thĩ na igũrũ 3
uguo ni ta ithathatũ no ija ihana tari nyumba imwe ni uria mundu maximize ka space yake nigetha no uge na tenant ithi no uge na tenant iguru ni duplex of a kind na ciothe ni all en suite nigetha utwire atiriri weke gyaku na mugunda gyaku ri no wenda tugwekera nyumba ya muthemba ta uyu na all you need to do no kuhingura construction account wona watuhurira thimu citu utwire ati ni ukwenda nyumba ya muthemba ta uyu kana tucoreria ingikorwo kiganira gwaku kana iria wiriragiria nigetha no ukomborithie thi uikarage iguru kana uge na tenant umwe thi na uge na tenant uria ungi kuri iguru ndenda gutwara around guku twi mwena wa cio Kimau nigetha wone around wone nyumba ino ihana nyuma thutha nigetha nguonie nyumba ino wone kana wiriririe karibuni sana. So there is a 3-bedroom house na nigwenda gukuonia nigetha wone thiini uria kuhana ni hindi turarikiriria nigetha tuke handover ya nyumba ino. So the tile works are ready, the paint works is already done. Nigwirire guku ni mwena wa cio Kimau na nyumba ino tukoretwo tukimiaka na mundu uyo nake no kuhingura construction account agitwonie kia giake agitwira tukimucorera nyumba ino uria endaga na riu ni twambiririe kuma implement. Nona the paint works is ready, nona the tile works are ready, ni cirikite. Ino ni living yake yothe na ikanyitana na part iria igukorwo iri dining yake iri haha. So this will be the dining, ciothe inyitanite uguo ni kioro na ijarie ni tondu ni tumihete space. Then okay, the kitchen area area yake ni weno. This is the kitchen area. Tukamwikira granite nigwiraga no twike a hybrid kana a standard kana no twike ginyagia a high end niwe ni hybrid ni tumita twikira ginyagia granite works ici na tugacoka tukamwikira ici ciothe ni shelves and then the double sink iri haha. Alright, nigetha no uhuthire mwena wothe kuringana na uria ungienda na uthambire mwena uyu na all that. Tukamekira this is the balcony, the kitchen balcony iri haha thutha uguo ri na view na haha tukamwikira kanyumba kanini kangihoteka ringi ga storage kana ukahuthira ginyagia ke ka DSQ ka mundu ri ungikorwo ari ho kahana uguo. Then haha hena pantry. This is the pantry area. Currently ni turamihũthĩra even as a storage works haha. Ni pantry ya kitchen ino na niyo turahũthĩra ndagĩka-inĩ ino a part of the storage works. Reke ngũtware bedroom ngũkuonia bedroom ĩmwe tondu icio ingĩ nĩ turambĩrĩria gũcihũthĩra nĩ twambĩrĩirie kũiga indo iria ciĩkuo, but let me show you the bedrooms that are here. Nguonie ũrĩa ihana. This is one of the bedrooms. All right, this is one of the bedrooms. The wardrobes are already done, we are fixed. Here they are, the bedrooms. Wardrobes issue nirikirire ukagoni the toilet and the washroom area niweno together with the bathroom. So tugashi combine no na trap hara tumekirire na kioro kiayo na sinki, and it's quite spacious. No bedroom. Let me see kana he bedroom wege itarahũthĩka ndagĩka-inĩ ĩno ingĩkuonia. Yes, so this is the common washroom ya kuhũthĩka nĩ ageni ake rĩrĩa macerete. Tumekĩrĩire hau ũguo no ĩhũthĩke nĩ ageni ake kana mũndũ ũtarabatara gũtinda akĩingĩra na kũu bedroom nĩakũhũthĩra gũkũ. Then come with me, I show you. This is another bedroom. No one near bed small no mihudre guest bedroom kana ituike kids bedroom na tukamekera ginyagia wardrobes ciayo ciha all complete as they are, and then in a washroom yayo. So all the bedrooms are all en suite. You see, all the bedrooms are all en suite. Na tutukirite ginyagia mai tondu guku ni connected na thitima. So this house etiquette ri guthie party ria tutaga ya snag list kuruthiriria ni kiagire muno gigikiro nigetha tukorwo tukimikira handover. Noguo niguo tukoretwo tugikwira oro nawe no wigire gwaku noguo urabatara gutuonia kia giaku twire ni kuguku. This is a bedroom. I can also show you here. Ni party ya kura turaiga indo o turathie turikiririe na nona ni all en suite na tukamĩcenjia marangi kũringana na taste ya mwene marangi marĩa angĩkorwo akĩenda. Kĩaya gĩaku gĩkoragwo kũ, taito yaku ĩkoragwo kũ, na taito yaku nĩyo ĩngĩgũteithĩrĩria kũhũthia wĩra ũyũ. All we ask you nĩ gũtuonia, why don't you open a construction account wambĩrĩrie gwetha 30% yaku to nginyagia mĩethe yothe ĩrĩ hamwe no wethe oro pole pole. What are you waiting for? Taito nĩ kĩreka nyũmba
na gukoragwo bangite ni ya gwaka ciothe cinyingi ndutunengere mwe tuike niyo gukorwo security ya kurugamirira gwaku nawe wigire gwaku riu uyu no akomborithie guku thi tondu ndakora nyumba ici ni ihanaine tuciakite ci duplex ino ithi no ija urona tari imwe tondu na ithuĩ nĩtwageragia ku follow regulations cia rĩthie no nigetha itikire ku approve guku thi na guku iguru riu ari komborithagia thi na agaikara guku iguru uguo guku thi ni akuheo haha maybe an average of like 40, 50 or 60 or even 70,000 kuringana na cost ya area no na akikarage guku uguo tenant waku arithi nawe guku kana ukioe thi nae wambate guku uguo. All you need to do ni gutuhurira thimu 0729506506 utwire ni ndĩrenda kũhingũra construction account na ithuĩ tũkuoera mũrigo ũcio ũngĩ wothe ũreke twĩngie naguo. Nĩtũrakoretwo kũjimĩkagwo nĩ kuma guku kwa Promito. Asanteni sana. Gane tukire na offer ya mweri wa Julai na andũ aingĩ nĩ nyonaga nĩ matĩkaga advantage ya offer icio nĩ itũma reke ngwĩre tarĩ no igua tocio nĩge ohetwo offer ya kĩndũ ciringi 900 nĩ kũngĩthiĩ ũkore nĩ andũ aigana na harambĩ irathiĩ ũkaigua mũgeni ũcio ũkĩte na 900 ti andũ iasa it's a big in this economy rĩu nakorwo ũcio nake project ĩkĩrĩ nene nĩ rakĩbatara mbeca nyingĩ tondu rĩu arataranagĩria rĩrĩa account yahingũragwo kwarĩ na offer hĩndĩ ĩno ningĩ offer ici nĩcio ciahingũrwo agĩkorerwo nĩ offer cia top up cioka agĩkorerwo nĩ offer rĩu ciatarwo statement-inĩ yake ĩgatarwo harĩa agakora ena mbeca nyingĩ mũno na andũ maratake advantage ũguo itanjira kuigura itanjira tukwiraga atiriri rimwe ri nikuo tugaga atiri na ithu tukunyite guoko ndukaigwa riwi tondu mo mundu ata ona ni njui wikuma kwi kundu wanathi ugakora tiga waigu he mundu akunyita guoko ni gutiganite nakio tari kuri andu aingi muno mathomaga githomo kaigwa mundu ni athomire kitomo kia masters tondu kwari na scholarship tiga kwari na scholarship ndagithomire no riri igwire atiri urero wethe atiriri wethe 20% university ni gukurehera icio ingi kuri andu aingi muno beneficial and it is our way of also promoting affordability ya uhoro wingi wa mwaka so ni ngukenda kwera customers yetu matake advantage ya offer ya mweri wa July igathira 31st July ni system ikoragwo setetwo ati tiga any deposit gakorwo ikitwo uguo ekahinga so ungehingura account leo na tuke ni kumeka deposit you'll also be somewhere better. Oh wow, that's beautiful. Ngwikwiraga ni tukire na manyumba maku ki handover ungione kama mwe mari ukoneka ni tuguthie nae ku handover ni uyu ni tuku handover manyumba maiganona kuma kugwa ndako gwetera nigetha na wacio makioe macabi mao na makiambiriria gugikara. You are right. Mweri wa June ni rahotire kuoneka kuiganona na turahandira over turahandover 3 bedroom na reke ngwire tutikoragwo tubangite no uria maundu maigiranaga tari ni ukuona mweri uyu na ni ukuona nyumba icio ciothe hakuhi ciothe ni 4 bedroom na tikobanga ni out of sheer coincidence otoguo rari mweri ni wa June wa 3 bedroom turari 3 bedroom leo neta mweri wa hinguko wa 4 bedroom na wale ari marahingura ndagika-ini no turambiriria ri kuona ku ni kutugako tukihingura December January unyugo na mbere na tukenda ukira andu magitika advantage oguo gutiri kindu kiheaga mundu that comfort tohoro ingi wa kuigwa uraikara gwe gwaku tari mathiguaga riu ku muci unakata gikarite wega muno ndonire gwathakari wathakarire muno aikaraga hurukite wega kumuhandira kanyeki riu ku tukamburo ikaraga ku uguo ahoreire kioro ti kiandu mae ethambaga na mashawa mutumia ucio onako orate haria atari muthomu ko orako ari mutonguire maica to bangira ikara kana corona ndangia kinyirie hau no kona ndangia kinyirie hau uguo so namba ya thimu ya Promito ni 0729506506 take advantage of the season hai kwina offer hingura construction account nigetha wambirie thabari tu yaku ya kwambiria mwako na tukoraga ni undu very easy Promito makaga nyumba kia-ini giaku so ti ati ni stories yo wiragwa ati ni ukenderio nyumba asa ti horo akwenderio nyumba haha ni kia giaku monio ni kio giki na wahingura construction account na wambiriria gwikira 30% within few weeks nyumba yaku ikorwo kiambiri koguo ni ukota kumoneta nyumba yaku ikiuma ikiro kimwe ginya ikiro kira kingi na maundu maria mothe mukwandika na Promito ni nyumu kuiguithaniria ati ni ngwenda kina na ngwenda kuriho na ngwenda mutaratara uyu nigetha process yaku yambiririe koguo hura thimu 0729506506 na maundu matuike ma ukoro makigacira so ndukigeithanie Julius tina uru ndamugeithia roreria muthenya wa muthi
ani nĩ ndacera mũthenya haha ũguo nĩgetha tũkĩonane tondũ nĩ mwagĩtũmana tuonane hatirĩ ũndũ ũngĩnguga tiga ũguo ngeithanĩtie njĩtagwo Julius Mũritũ. Iko tarutaga wĩra thikũ ici? Ndũrutaga wĩra thikũ ici? Kũriganĩra akiganĩra kĩarute Kĩruta wĩra. Asa nĩ kũhoithia ngũhoithia. Ruta wĩra. Ndute wĩra. Ndikĩ na uru na ngoro yakwa no njiguĩte wega gũcukuma wega na ndaigua honokete ngaigua gũtũrĩra Mwathani kĩo ndahona ndetĩkia. Amen. Ngarĩ kũhoya kũhoyaga. Kũruta wĩra. Wacoka ukiuga amen kĩ? Ngugaga amen tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ngũkiugaga tondũ ũngĩkiuga atĩa korwo nĩwe ĩtiuge amen. Ndagũthuguma. Ndonire kĩndonirio kĩoro. Atikĩrĩ thĩna. Gera haha ũguo, gera haha ũguo. Tũtu ũguo. Kĩgeranio nĩ kĩgeranio gĩa kũgeria theru bagwe. Julius yathi gwĩteithia. Julius yathi gwĩteithia. Ona karũgano karĩa ndĩrakũhe njĩra ũkũhe haha ũguo it's a true story. Karĩa ka mũndũ ũrĩa wa njaũ. Tiga ũcio wa njaũ. Karĩa kege mũtumia ũrĩa wana hathĩka. Ndiĩ wonire ta wakanyita wega. Mũtumia ũcio wathĩka ũratũmagĩra mũriũ mbeca nigetha amwakire nona ha gĩthingiri hau gĩthingiri mũtumia ũcio ikaraga bũrũri wa US rĩu erite mwanake wake amwakire kanyumba kĩa ka ngorofa kanyumba kega tondũ rĩ meciria make marecirĩtie atĩrĩrĩ ekwenda ũka gũcetwo na gũkũ investment na mbeca ciake ciothe aratũmagĩra mwanake wake nake mwanake wake rĩ ari so quick aramũtũmagĩra mbica cia rĩrĩ cia nyũmba oro mũthenya nawe nĩ mamu wao kana nĩ mamu wao literally twari horo igie a mother and son nora ũrakĩra mũriũ nyine US o mũriũ nĩwe wakaga mũriũ nĩwe wakaga rĩu nĩ wagĩtrust tondũ ũngĩtrust mwana waku ndangĩgwĩka maũndũ macio mothe rĩu rĩ nĩ arokire rĩ nyina nĩ akĩokia gĩake harĩa kĩrĩ acũthagĩrĩria akona tikĩo tondũ rĩu rĩ nyũmba ĩrĩa akĩirwo rĩ nona flat roof ingĩ ta irathi ũrĩa ciakagwo literally irathi ciakagwo na ngoroba akona akĩirwo kĩrathi ageciria hihi no kũhe na kĩa gĩakirwo mbere ya gĩakwa nĩke nguhĩrĩrie akuhĩrĩre onie nĩkĩo rombo araigire gũtinja thore nguru nĩtihũra nyamũ ĩyo ndikwenda kũmĩona atĩrĩrĩ ngurĩti ciumaga gũkũ Kenya we nĩũrona ngurĩti we tiga no gĩkeki nĩũrona ngurĩti kĩndũ kĩrĩa Jimmy yarakoma kĩrĩ kuona gĩkeki igũrũ ya kahiũ no rĩu kĩngurĩti ndũrĩ wona rĩu mũtumia ũcio rĩ can you imagine atigire aiga nyũmba ĩyo ethario na nĩ aracokire bũrũri wakwa waikarage tondũ ndangĩtĩkia tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩirwo na nĩkĩo ũpromito mũrera mũndũ ũkatũgwakĩre nigetha tukuonagie oro kahora ũkoragia na mũndũ rũcinĩ akanjĩra atĩrĩrĩ ndangĩenda we gwĩciria thĩna wa ũkorwo atĩ nĩ arĩũkagĩra o hĩndĩ na mabundi ona kwambĩrĩria kũbanga ndangĩenda gwĩciria ũguo tondũ reke ngwĩre you see first of all ngwĩraga mathĩna marĩa ithuĩ twacingũrire merĩ ma mwaka ũrĩ one nĩ gũkorwo mũndũ atarĩ na mbeca ciothe tũkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩgwakagĩra tũgagweterera na thirĩ ũgakĩrĩha two nĩ atĩ ona tũtikwenda ũgiĩke nĩ mabundi tũkwenda tũke na maitũ na kĩ na maũndũ macio mangĩ mothe akĩrĩ mũrigo mũnene wehereirio ũcio nĩ mũrigo ona ndũgũkĩhota gwetha mbeca na ũmenye nĩ ũraikĩrio rĩrĩ ũmenye nĩ ũraikĩrio mbica cia nyũmba yaku nĩ kĩndũ kĩrakwo ũkĩonaga yani ithuĩ tũtigĩtio kũragio ũkwenda rangi ũrĩkũ ta rora tũmatawa tuuge nĩ tũrĩkũ yani andũ magũragwo kũ ona andũ nĩ mbeca cigana ona andũ magekĩrwo atĩa andũ makohwo atĩa we ũrorio ta rora gataga kau gĩka gatikĩhana ĩyo atĩ no tũmatawa tũtũ hana atĩa rangi ũcio hana atĩa ũkwenda ũrĩkũ
no kona gikeno kinene muno reke ngwira Promise nimurikitie kuhuthia wira mu nimuhuthitie wira biu nimuhuthitie wira biu na turenda guthii na mbere na kuhuthio na makeria muno makeria tondu ithuĩ tukoretwo tukiuga atĩrĩ mũndũ ũtakĩte na mũndũ ũtarĩ na gwake no anga mũndũ ũrenda tondũ agĩkorwo ũkĩrĩ na kĩarĩ na ndũrakĩendwo mbeca ciothe rĩ na tiwe ũragĩaka rĩ ũngĩka ũkiumĩte kũ anga twĩna ageni gũkũ ii ka twĩna ageni no ũrĩa atĩ ndũĩ Wanjirũ wa waya hĩka wagĩkĩona atĩa ndirĩ na ũru ukuri twagĩa rageni gũkũ boka gũtucerera Buda tina ũru ka twĩna ageni Karitũ ũkũnjĩrĩte twĩna ageni wakaranja kwĩrwo atĩa gũtira ũru yes Karitũ kwĩrwo atĩa tina ũru wega biũ ũkũnjĩrĩte twĩna ageni Karitũ babe dio baba bibi ndũkĩmũhagi we Karitũ ndona mũkũkĩra kũmũhĩmbĩria mũndũ wa otaramis nĩngũrĩrakĩra kũgeithia ĩria kũgeithia kũmũhagi aca rĩu kwamba kũhoithĩria irio ũcio kũnyita irio ndakogora ũhoro wona irio nginya ndũngĩnjĩra nĩ rĩu na my sister njĩra njũke nyone mũthuri wake na ndũna mũhagi rĩ haha Wanjirũ no ũrahika no ũrahika nĩ kũrorio ũyũ nĩwe mũthuri nĩ ndamuona ngeithia rĩngĩ Karitũ gũtirĩ na ũru na niĩ njĩtagwo Mbote niĩ ndagĩta na ndĩ brother ya mũirĩtu ũyũ nĩ tũhanaine mũhanaine biũ na njĩra mũthenya ũmũthĩ rĩ njũke kũmenye kũrĩa indo tũrareherwo kũrĩa irauma hau nĩma na nĩ ndĩmuonakĩte nake kũrĩa kinya mũkĩina hau nĩ wiki wa kahũni ona ithuĩ mũciĩ nĩ tũkwamũkĩrĩte nĩ ũtakinyĩte acerigĩte mũndũ ũngĩ ngũgĩ nĩ ndona mũthuri ndũmũrie kũmũraciria mbia cigara ohore nginya ũhorerwo ũhorere mũthuri wake Karitũ nĩ ũgũtwĩka wega watuera mũndũ ũyũ mũtumia wakwa thikĩrĩria ũrerero haha Karitũ nĩ ũgũtwĩka wega watuera mũndũ ũyũ tondũ reke ngwĩre nĩ araikarĩte riko biũ tuere mũndũ ũyũ nĩguo maguta nĩndona nĩ wandehera no wakũrehera bundaku ithe ti ũyũ wakũrehera nĩ ũyũ wandehera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwarĩ yarĩ bunda tũtũ nĩ twa mũtumia waku nĩwe wakũrehera hau nĩ ndauga hau nĩ biũ ĩni ũthakarĩte nĩ thakarĩte ĩni ndakena kuona mũthuri waku my sister nĩ wakĩona nĩ wambia kũmenyana na andũ nĩ ũtwarwo mũciĩ kũrĩ harĩa nyũmba ĩrĩa yakagwo awe ũgũcera mũciĩ rĩ ũkũmenyana na andũ acio angĩ aitũ ndigũkĩrwo nĩ bunda ũkĩmenye waya tondũ mũigua agĩtwo Wanjirũ wa waya korwo nĩ njage gũka hĩndĩ ya ũhiki tũgĩka ũhiki na ũyũ nĩguo tũngĩgathiĩ kumuciĩ gwaku no nginya ũke wambe ũmenye mũciĩ Karitũ ũgĩkua mũndũ o ũguo we nawe no nginya ũtũcokerie guoko hau nĩ ũhoro wa ma mũndũ nona we no araiga gĩikarĩte nona nĩ areheririe rasta nona nĩ arahana mũtumia mwa mũndũ kana ũrona hana atĩa athakarĩte biũ hĩndĩ ĩyo nginya ndararĩ na rasta na rasta rĩu nawe ndĩragagĩrĩrwo nĩ rasta ũragagĩrĩrwo biũ ũragagĩrĩrwo biũ nĩ rasta rĩu kwenda ici kana kwenda rasta kwenda ici nĩcio ciagĩrĩire nĩcio cia mũtumia ici nĩcio cia mũtumia wakwa kana tiguo we nĩ ũkoragwo wĩ serious kana ithaka ũkoragwo niĩ ũmenyete ndona oragia mũndũ wothe arorio bunda twĩkie ũhiki oro rĩmwe ndana te serious twaiguaga atĩ agoka mũciĩ mũthenya wa ũhiki twĩkie na indo tũtiramba kũreherwo ciambe araciĩ acoke nĩgetha twĩke ũhiki kana gũtigũgũteng'eria nĩkĩo ndũmirwo nĩ andũ a bamĩrĩ hĩndĩ ona nĩ ũgũteng'erio nĩ ũgwĩtio mbia nyingĩ o kĩrĩa ũgũka ũrĩa ũgũka nĩguo tũkwamba gũkwamũkĩra nĩgetha rĩu mũcoke mwambe mũrathimirwo ũhiki tũrathimirwo harĩa tũgekĩrwo ũhikie harĩa tũgekĩrwo ũhikie nĩ mbeca iria ndacokanĩrĩirie nderĩtwo nĩ bunda nĩ ndacokanĩrĩirie 16,000 na ndĩrendaga ngũrĩrwo gacaũ nĩ bunda na nyendaga ngũre gacaũ kwĩ bunda karĩa twarwo mũciĩ
na mbia njakire undu gatariona go kiongo gakarira thiini gacoka gekirwo murango na mahiũ matiendaga kuonio nĩ andũ aya mahiũ mekuonwo nĩ andũ ndĩrona nĩ gakuagwo nĩ gakuaga na ihenya mũno aramenya ũrĩa arauga nĩ gakuaga Ahera karitũ ũngĩgoka nĩguo aca karitũ nĩ aramenya mahiũ tondũ nani nĩ ndĩrĩ matiendaga kuonwo nĩ andũ mendaga kwanja haha cirarĩra rĩ ona tiga kau irarĩra handũ hothe mabati hairi karitũ nĩ aramenya cigo-inĩ irakwo rĩ no nginya ũkahithania ti iria ciakagwo atĩ ng'ombe yonekage ona ĩrakĩania na hinya ĩkakua no rĩu karitũ rĩ rĩu wakĩgũra gacaũ nawe ũtakĩracĩtie ũyũ tũgũkũne tũhũ Asa gwika ũguo ya ũkega ngare no ũyũ gwika ũguo hĩndĩ ya mbeca cio hiki mbeca iria cio hiki nĩcio igacokanĩrĩrio no icio nĩ cia gacaũ aya ciakwa ũkaracio thutha wa Taburia karacia cigana ũkaracia cigana ngaracia ndahota kũracia rĩngĩ ngiri kĩrĩa 5,000 ngũthi na mũndũ mbeca ciracagio nyingĩ ona no ũracie nginya 3,000 no ũracie nginya 3,000 na we mũndũ tondũ nĩ ũrenda ũkorwo wĩna mũndũ na nĩ tha ũramũiguĩra tondũ ndarĩ kũrugagĩ haha watu atĩ haha nĩ hagĩtwo gũgĩtumũra mbania naho hau kĩambe hoithie kĩhoithie ithigũ kĩhoithĩtie ũtakĩhoithĩrio hoithĩrio karathi no kĩhoerio na nginya mũtumia nĩ ũndũ wa gũgĩũka sawa o rĩngĩ mwathani tũgũcokeria ngatho o rĩngĩ mwathani ona wanjirũ wawe ũguo okire kũnjerera nĩ eka wega mũno o rĩngĩ mwathani nĩ agĩkũnjĩtie kĩ kana kĩ nditũtindĩkane nake ũguo tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahikanagia o hingo ciothe mũndũ nĩ endaga akorwo arĩ na mũndũ na rĩu irio ici ndareherwo cituĩke cia gũteithia mĩĩrĩ itũ kĩo twahona twetĩkia ĩgũtarenda kũruta kĩndũ rũracio niĩ na ndarigwo riboti ndĩtwarĩra baba itũ ĩrĩkũ tondũ biũ karitũ ũrĩa oneka ndararuta kĩndũ nĩguo agũthiĩ na mbere na kũhika gũkũ niĩ nĩ ndĩmwendete we nĩ mwendete Rekea nĩme kanyama kamwe haha kanyama tigana nako wewe cia gĩtonga ingĩ nĩarĩkĩrĩa iria wareherwo nĩ mũndũ waku ndũbia kanyama kamwe iria wareherwo nĩ mũndũ cio wareherwo nĩ mũtumia waku ndũbatiĩ kũhe mũndũ ona niĩ ndirarĩa hau nĩ ũhoro wa ma oka niĩ haha nĩ ndakua ngoro ndona tũtingĩona kĩndũ gacumbĩ itarĩ nĩ koigia heo nĩũkũheo ikĩheo gacumbĩ nĩũkũheo no igua ũrĩa Mboti arauga atĩ nĩ akua ngoro nĩ ona totekuona mũtumia kue ngoro biũ ngainũka na mũndũ mũthenya ũrĩa mwathani agatua kuongerera tũindo gaka gacumbĩ gacumbĩ keho na gacumbari gacumbari wendaga gacumbari gacumbari no njĩkĩre nĩ karũrũ kena biribiri ndĩkĩra gacumbari wega nĩkĩrĩte indo kathi-inĩ haha ũcio nĩ waragwĩkĩrĩra ĩni ĩkore hokera mũtumia maũndũ maingĩ atĩa gacumbari ĩni gacumbari ĩkĩre gacumbari wega ĩni twĩna kũrĩa ndirekarĩaga wiki tũrĩrĩaga nake no mũthĩ ĩtĩkĩre ũrĩa ũthigithanie ciothe itukane ĩkarũra mũno kandũrĩ thĩna na biribiri itingĩrũra hena biribiri nyingĩ mũno mĩtukanio ũguo ĩthigithanie ũguo nginya biribiri kayũrũririo te ũmũthĩ no ũcaniba ĩni itikũrũra mũno itingĩrũra rĩu kũringana na ũguo wakiuga rĩ ndakĩnyita riboti na nĩ gũgĩcokeria baba itũ ndũrenda akĩrute ona kĩ ndũrenda kũruta ona kĩ ũrenda kũneo mũndũ tũhũĩ ndacokanĩrĩirie ngũre gacaũ kana tiguo bunda ti mũtumia ĩni rĩu mũtumia na gacaũ nĩ kĩĩ kĩa bata ngwenda kwamba kũgũra gacaũ nĩgetha onage gĩa gũtuĩra nĩkora gĩteo tũtigũte ndakĩamba gwĩkĩra mwambe ũrĩ ĩyo tũtete rĩu kana nĩ karũra mũno ndũĩ ndarenda nginya ũrũrĩrwo niĩ ndorũrĩrwo cigo nĩguo hatarĩ nĩ ndekĩra karũma ũrahingũra ndũkĩrũmĩte tiga ona ũretua ngamu ona ũrĩa tũrakũne mũtumia wa bata gacumbari nĩko tanekĩra kena biribiri ũguo nĩkĩo gekĩrirwo ũcio uma hau nĩ athimire amenya kabati ũguo
Igio watu agike ni kindu kiruru indo iria andu manahuthira arume manahuthira indo ngira bangi withirwo anakinyua ndananyua o ni ora tanyuaga ndangikora tahutagia tirio joru kiasi kiete buda irisho ti joru kugithania nigwetekeria itetekere ne thirikari bata korora kera uyua bangi na he undu ona njoka ngauga atiriri uyu no mumera okuraga korwo ni guthondekwo ri turireanagira ogwo we ndingikuria kindu mekamwe haha kiria sasa wetigana na irio cia karitu tukwenda andu me ciana mutumia icio ni cito na mutumia ruma kangi nini kae mutumia iwe rumetio uguo ni wega ini ndona uyu rendugagira no riu we hau hakuracia ri uria tiri ni muthuri ona tiga kingugi kiria giatuma aige ni hana ta huthagira indo icio ni gitumi kiriku karitu oiga ati ni hana ta huthagira icio tirio njoru kiria ciekete ni gwetekerio itetekeretio tirio njoru no we wa ndora ri wega ukaruta mbegu wega ukagataniba wega wakoha wega gatari mbegu ukagucia gatari mbegu jumikire na ndingihota riu ni nyitetwo ringe magukate Wanjiru ni hana tari ahutia ndangia gukorwo tahutagia ngugi buda ni wahutagia muno Bodo ndarigagwo muno ngugi ni hana uyu ni ora ngugi ni ahutagia yocio nigetha akahota kuria ndahutagia aya no iwe ndarahitia muno ndarahitia no ciroga ciro ni ahutagia akahota kuina ni akahota kuina ainete ne boro riku riu ndari ni gukuine ni kuinithia ndoni mukiina ndaci wega muno kuria uhiki wa uria na muthe witu ta makanio ni baba ni onire ona niwe wanjuragia kana ucio ni urahikia Wanjiru ngimwira niwe ni mukiina ndukiina na wala dancing style wengi wenda hata ukumbuko no ketio hiki ndiari kuo one twamenye gukariki ndiari kuo no tutie gibuatana na my sister na gutie kundu gakimutwa riu nikio turakena kirutwo riko ni manema mundu ni akurire riko niguo we mwega mwiroreri wa tabarira ngugu wa Karanja ritwa rakwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tukwiraga uhoro wigi wothe wa miako ni ithu tukoragwo naguo tukunyiteire na ungenda tuguteithiririe ni tuguteithiriria umuthi twi site ine mwe itu ira tukoretwo tugiaka ya customers itu manyitanire makenda gwaka manyumba maingi mari hamwe na ni magurite mugunda uyu gwa kahinda kanene muno na matiahotaga gwaka magitwira ni mekwenda tumateithiririe uhoro-ini wigi wa mwako noguo niguo twikaga guku kwa Promito tukwiraga wona warikia kuhingura construction account utuonie kia giaku mugunda waku utwire niki urenda gwaka kana ni kuiriga urenda kuiriga kana ni kwenda urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ni ciaku cia gukomborithia kana ni kiria kingi giothe ungikorwo pangite gwika uguo we tukwira ni tuguteithiriria tondu ithuĩ tukaga na an entire project management team tukaga na mundu witagwo quantity surveyor tugoka na architect tugoka na engineers itu tugoka na account manager tugakuhe andu acio the magagucokanĩrĩria nigetha ona ungikorwo ndugucera kana ona uri kunene ni tuguteithiriria na mwako ona uri kunene muno makiria andu aya othe wonaga tugikira handover aya othe urona tukiheca fi aya othe urona tugiaka kwao aria urona tugikira marufi aria urona tugithie na mbere othe mambiririe na ikinya riu ria kuhingura construction account guku kwa Promito matua ni ngwenda mundeithiririe no horo igi wa mwako tugacoka tugakinyukia ikinya ringi tugakwira wewe the only 30% 70% ututigira murigo ucio tumenye kuria ikuma na ithu tugakuhe payment plan yoria uricirehaga o pole pole na tugukuhe nginyagia miaka 7 urihage pole pole no kuri magiukaga mena mbeca ciao ciothe makauga nie ndi nacio kire itarenda kugika ni horo igi wa mwako no nacio nao no tumateithagiriria na ni aingi muno moka magatwira uguo oro nae no tuguteithiririe no horo igi wa mwako tiga kwenda kwigia na thimiti na mabundi na maundu macio mangi mothe riria ithuĩ tuhingurite maabici manene tukahingura mirango itu nigetha tuguteithiririe we mwenyewe kia giaku gikoragwo ku taito ciaku ikoragwo ku urenda gugaka ri wetereire ki na Promito twi ha nigetha tuguteithiririe gwika uguo tuhurire thimu citu ni 0729
506 506 0729 506 506 ona wewe wigire gwaku utuike landlady utuike landlord kana uria wothe ungikorwo bangite kana tuongerere value ndwake nginyagia DSQ gwaku uyonagire at least no abriria gwaka o gwaku na to nginya ukorwo na 30% ciothe amwe ni cokanagiririo ro kahora ukirikiriria mieri 3 mieri 4 mieri 6 mwaka umwe ugekora ciothe ni ciacokanirira. Thank you very much. Utaguke murora na miaka ta igana uyu Wanjiru ina atiri ina miaka igana tamurora ta meci ina miaka kindu 30 itiguo igo gukeri hau tahikie ndo watie awe utumia kwambia gukiria 30 karibu na niambia guthukio eni Wanjiru no igua tuwe tweranĩtie miaka karibu ndangĩendia wewe na miaka igana wewe na igana andi jao thaka iti na kauka gaku niko gakogekega nigetha ngina kuhe gitio ni ahe gitio mundu abatie gutiga mutumia na miaka 10 na kiragothe kiragothe we uge kayo muthi ururirie ndera biribiri ringirorerwo gekire gothe aikora ajuiria ndurure ka ndona ni gukurura ndirakurura ndingenda riri kamutesa asa ndagiteseka indo andu mana huthira ndo na njuru eni akiro gothe na igane mumera ari gitira thina niguo na biribiri na to kumeremeraga ara ko irio icio neki na kuigwa ni kuona tona acinjagai indo icio ora ko irio neze kiroko ngiciutia eni tabutare tamure atiriri tamure mundu ahutite iguaga atia mundu ahutite tamure iguaga atia kuhota kuria eni mutare tatara Jimmy umutare ahuthagira indo icio mwire mundu iguaga hana atia atiriri ni akahota wira ona gutuira ukahota kuhe ng'ombe irio mahuti gutwarira mahuti na kiria kwambatiria mahuti eni Kati buda kale kione magwo ni wira eni ukale akale kione magwo ni wira akamberia kuboeka na akahitha hithaga ndetekerete tondu nginyitona na watu waro thiini kati buda na riu we ona agitumi kinene gia thirikari kugiria nyamu ino niki wona gitumi kinene kia thirikari kumigiria niki ungeta guthomera horo wa thirikari ta riu ndona ino ni promito ngeta gukunyita nayo no Kapigwo ngeta gukunyita no atarubuta ni agora na kuria mucire ndarutaga wira gwake ni ndamwiraga ni hutagia kindu kinini akanjira ndehithage riu noni ni acokire kendehithia guku na no gukwira we hitha no wajira ndehithia mundu kathithagia mwana na guku onya moyo thina wayo ni tesaga mundu tondu no igwe no nginya wihithe no nginya wihithe eni thirikari waiga ndungimenya gitumi kia kumigiria ndungimenya gitumi gia kumigiria na riu no nduria indigaga ri na ni nyamu ikuraga ta ihua riri yagirio niki na matingegiri riri matingegiria niguo na ni ciumbitwo ni Ngai katara referee ko taraigua kiria ndaraigua ndigwe nduru ti nduru handu ndigwe nduru Mwere turi amite. Taru ici ndangikiria karitu ni kururirwo. Ici ndungiria riu. Ici ni ciakwa. Mwere ki oraiga ikirwo. Eko ndramenya ariga ikirwo nigetha hatigatuike mundu interested. Riu baba itu ni ekundumite. Maguo ndakwira uge uria urenda na muiritu uyu. Nona no tumuhurire thimu tukiarie nake otwire uri ukwenda. Ni ukwaria na papa itu. Riu ndarikia kuria niguo nguheana horo wega no nginya uri hurira papa umwire uhoro twaranirie nake tondu kwina andu angi marakimwenda kuria nja tugakirwo ni ngugi twambe tuhorere ni uraiga undu ucio uri onaguo serious niguo kamina renda twike alafu no wende mwike uhiki no nyende twike uhiki uhiki wa kanitha kana tiguo uhiki ni mwega tondu wa ihe twikira kukahonia keire no gakurugamirira uhiki uhiki ngarwamirwo ni Buddha ni ari eko uhiki tondu no nginya mundu akorwo ni ari eko uhiki nigetha arugamirire hau Rege ndo hiki? Nao. Bona kina ndari geso. Ukare kwa hiyo ile. Oro no gija akaiga bare ko ikira. Ko ikire baiki bora bare ko. Wewe kita nao. Na mundu itagwa Vero. No, Vero. Okay. Kaka honi aracirie ta ki tondu riu ndrenda kugwethera mundu uyu kindu. Kahoni kaya aracirie cigana.
kahoni arasirie mbeca cigana nigetha kahoni uri ndangimenya niwe ungiko ukimenya ndenda uje ora ndiwe nini we hikiderirwo thie tondu ni aracirie tandanairwo mundu tuhu no we urenda kuneo mundu tuhu no angania ndire kindu ta ngirigana rimugui na no no turakune mundu ngina uyu na kothi wina nona ngiri ici 15 aneanite haria ri icio tukwamba tuneane kwanyu ngiri 10 na ithathatũ nicio njokanĩrĩirie ngiri ici 16 cia bei nĩkanengerwo nĩgetha njoke thiĩ kũrera ca ata urenda atiriri wambe tutigane na gacaũ kwambia nio tonio wambe kuracio tondu uyu na no mundu thukumaga na ni muini ri ta wakimurora abesa nĩ no ria kana yo mbeca cia kũnyinũke nacio kawandehaga ũcoka ũnjokere aca akiri kuracia waraciria uratwara kwao uyu riria ukumuhikia turi uyu ni mundu wina na akarihwo ndaci o weekend koguo o weekend ikwambia gukurehera mbia koguo ni ta githei kia mbia wagura no riu we ndurenda kuigirira ona ciringi karitu ndurenda kuigirira ona ci mbeca icio tukuga brother yakwa thie nacio ono akugurire tucaugi na tutano to we wambe wonia ciari atiriri ni ndiretikira kuoya mundu uyu ngiri icio 16 na 900 ari wambe oneane wambe oneane ti ngiri 10 na ithathatũ toiga ngiri 16 wambe riu neo ndwarire baba nigetha muiritu ri nake riu na baba itone we serious ni atiriri nani budai mbeca ciakwa ni ndineanaga iria kuria ndineanaga nenda gathi kurega gacaũ thikure gacaũ kaikaraga hau ha mukuru mwanake uyu ri babe tungikoguo babe with the abotige ketwambe tuigue bundu ria atiriri tungikoguo ni gwethere ngiri 20 na sio na icio ciakwa itikahutio sawa na nake sio agwethere ngiri cigana angigwethera cigana no ngahigire igiri ngiri aca no igo ni akararia kwenda njathe cigana nigetha nitwike uhiki no uyu kugura mwore wa maitu ni horo wa ma toria sio angiruta ndi gucoka kuthecana uru niguo hau ni horo wa ma kokoretwo githecana acha koretwo githecana muno ndicokoretwo githecana muno ndonoria sio akuruta ki sio kuruta mbeca cigana ngiri wero aca nidi akiruta 20 oya ya mbudaruta 20 ucio ngenda arute cigana no nginya twirire no nginya ko iguru wa buda tiguo ngoraigio kwenda turenda igana turenda igana da buda ni akuhetwe uyu ni muini no uyu no ringane atiriri na ni akuheana na goro ngiri 13 na 900 turamba kunengera uyu aca mbeca icio cierwo aca botige twambe cia muritu cierwo aca aya buda ni wararuta ciake auga akuruta 20 sio akuruta ki akuruta cigana tiguo kwendaga ni unduire ni ndaruta 20 na agirirwo kuruta nyingi kukira akuruta cigana no gutwira arenda uge wewe kwendaga guteithio na cigana buda ni aruta 20 wena akuruta cigana umenye cirenda ka irenda ka ngirigana niguo ni hata kile ndra wewe na ngugi ndari araruta ngugi ni akuyagira ketwambe turikanie na cio ndra hikania kaitu ni ndaruta cigana ndonjera kiria ni ukwenda ndaruta cigana niguo ni ukiria kunjira ndungekinya na 10 handu wa ngiri igiri yabatie arendwo nyingi kwi buda arendwo nyingi kwi buda ni ndaruta 20 aruta 20 nake akuruta cigana ukuruta cigana niwe twenda uge urenda arute cigana mutwire ndingihota kuga tondu ni kuria rorio na ni kuheo mburi ya kuheo ndikirora aya nie ni nguruta 30 nakuruta 30 ndio kinya ciakinya 50 ngugi ciakinya 50 ndio kwa ingi 30 nakuruta ingi 30 na nikio riu garoka riri tucoke tuongere ciaku nigethe hinge niguo ni ciakinya ni ciakinya ni ciakinya ciakwa ni cia gacaũ tungika atiriri oikire ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ tũkakiheana gacaũ ongerera icio
citigarite Gacaũ nĩ kuoneka. Gacaũ nĩ kuoneka. Tigana na gacaũ mbeca ici nĩ cikio ruracio na ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ tondũ he kĩheo kĩrĩa tũkarehe tondũ nĩ wakua mũirĩtu witũ rĩ rĩu ona no tũrehe tũcaũ twĩrĩ rĩu tiga kũmakio nĩ gacaũ ici cikie mwena wa ruracio cikie mwena wa ruracio rĩu nawe wahikania rĩ tũkarehe tũcaũ Rĩu ona nĩ gwakĩagĩra. itirakinya igana igana nĩ gũkinya Acakĩongerera cikĩrĩ 16 akĩongerera akĩrĩ 16,000 na magana kenda cia Rĩu ta njigũ. tanjũru ciagĩtigara ithatũ kana icio nĩ tũkũmuongerera icio nĩ ciakinya ciakinya ũrerwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ agakũrehera tũcaũ twĩrĩ mũthenya Kĩheo kĩa ũhiki. na niĩ ndute ithatũ cihinge 1,000. ona ndĩrona tũcaũ twĩna thĩna ona no kũhe gacaũ kamwe kũrĩa mũciĩ no hega rĩu kamwe wĩna njaũ ithatũ Rĩu kĩna njaũ. he kĩndũ kĩngĩ ndũmirwo kũhe gacaũ kũrĩa gacaũ kamwe mũkũrĩa mũciĩ Yeni. yo sawa he kĩndũ kĩngĩ ningĩ ndũmirwo nĩ andũ aitũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ he ũndũ ndũmirwo ningĩ nĩ andũ aitũ mũndũ wa mũhikia rĩ ningĩ ti ũmũhũrĩrĩrie ciana ciaga kwenda cigana niwe ciana ciumaga kũrĩ we ciumaga kũrĩ niĩ no arege nawe ũrehe thĩna sasa na niĩ kũmũrĩra mũria atĩrĩrĩ tona athuri marahikania makũhenetie nĩ kamwe we wendaga cigana tanjũ ũngĩrora na tatu igana ndũĩ nĩwe ũraciara nĩ ũraciarithia karitũ niĩ ndĩraciarithia ndĩrarega ũngĩenda gũciarithia tũigana nĩ twana tũtatũ ndĩrauga tũtatũ Rĩu ndũgacemerwo ũkĩongerereka. we ũrenda kaigana kamwe nyendaga kamwe kamwe kana kamwe ti kega we twana tugende twana Karitũ tũtũ ciana ithatũ nĩ ũkuongerera twana rũracio. tũtatũ ĩni twana tũtatũ twana icio tũtatũ nĩ ũkuongerera kĩndũ Rĩu nĩ ciongerereka nĩ ũndũ wa gwĩtia ciana nyingĩ. ĩni nĩ ciana ithatũ na ikonomi ĩno no igua maica maritũ Karitũ ũgwĩtĩtio 100 rĩmwe na icio nĩ cioneka. No rĩu megwĩciragia o nawe ũrenda kana gaka ũrenda kana kamwe no rĩu no ũguo ũrenda ciana cigana cigana kanyu gũkota gaka kanyama gatiirwo gũkĩra ũguo nĩ akwenda amenyere ndona mũtumia yaku nĩ arakũmenyera amenyera nĩ agũtwarithia wega okage ũtaka yogage ota gaka rĩu wahikia mũndũ ũyũ kũrugĩrwo nĩ ta kũu na we noguo twĩkire ngamu na mbia yaku nĩ karitũ na ndarĩ aretĩkĩra atĩ ngiri ciake 16,000 nĩ tũrainũka nacio ngiri 16 mũtiainũka nacio icio nĩ ciakwa nderwo nĩ kũrutĩrwo mbeca thikĩrĩria mbeca icio gaitoka tangĩruta ndehage othu ndehage o kahora ndugire atĩrĩrĩ tũciĩkĩre harĩ iria twahotha nĩ ngũkũhe gacaũ rũgongo kamwe kamwe mbeca ici rĩ ũtigane nacio karĩa kahoiti koguo nĩ tũiguithania mbeca ithiĩ na ũyũ no nawe gacaũ nĩ ũkũneo nĩ bunda nĩ gacaũ nĩ ngũneo sawa no mbeca rĩu neo 16 bunda nĩ ũkũne ngiri 16,000 na magana kenda icio cia karitũ nyambe ndwarĩre baba nĩ ũndũ wa maũndũ mau mangĩ tũtarĩtie ũhoro wa mũirĩtu ũhoro wa mbeca tigana ũguo mbeca ndineanaga tũtirĩ tũrarĩkania no rĩu kũria ũroria atĩ tondũ koguo kana no korwo ndarĩ ndĩ kũhikania ndũrakĩenda no nĩ ndĩ kũhikania niĩ thiĩ mbeca ndineanaga ndĩrorĩtĩrĩrĩ we mwenyewe cirũĩ we mwenyewe ndũngĩrutĩra wĩki atĩ ũhikie ũguo ahikia rĩwe mwenyewe ũtagũtinda ũkĩmũtwara kũrĩ aciari niĩ ndingĩũka burĩ tondũ rĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrutĩrwo mbia nĩ ayothe na we ndũrenda kũruta na nini niĩ ndĩroka gũtuĩka na nĩwe ũroka kuona mwago ngiri 16 niĩ ona nĩ ndĩraigua nĩ nĩwe ũroka kuona mwago ndĩramũria atĩrĩrĩ kaĩ ũkwendaga kũruta cigana we kaĩ ũkwendaga mbaci onokorwo ndũgũkĩheana icio 16 rĩ ũrenda kũruta cigana nduga atĩrĩrĩ Shiro nĩ kĩambe acokie kĩu ayambe kwenda cigana tondũ no nginya arute ndangĩkĩrutĩrwo mbia nĩ athuri arĩa angĩ na nĩwe wathiĩ kũigua mwago aga kũruta ni no gũthi ndĩrathi wa karanjo na nini ndara Naigua ũrĩa ũrerwo nĩ mbote mwago nĩ waku ũguo nawe no nginya ũrute kĩ kaĩ ũkwendaga kũruta cigana niĩ gũtirĩ mbeca ndĩraruta ona kĩ nĩ saba nini ndagĩthiĩ ũtanathire kĩanjũrie karitũ rĩu we karitũ rĩ niĩ ndaruta 20 Sio aruta 30 ici ingĩkaruta karanja aruta 30 ngiri 8 rĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga wega nũ no rĩkenagĩrĩra kĩhiko na niĩ rĩu ũraigua hinya nĩkĩ onake mbohe gacaũ onake ndakĩrute ndakĩrute ho
mutikigayane kibao kiu nake mutikiuna basi niĩ tondũ nĩ ndĩramwenda na nĩ ndĩmwendete rĩ ina nĩ ngaruta 10 cia aya nake rĩu rĩ sawa mwoiga munane gĩbaũ gĩkĩ kĩ igũrũ ngiri ici 16 rĩ na 900 rĩ ũyũ nĩ aruta 10 koguo nĩ ũkuona ngiri 10 hau ũyũ atigwo na 6 na 900 tondũ nĩ arutirwo na tikacinde ngĩhoyo ndũkũhoyo rĩngĩ rĩu iria ciaku 16 na 900 rĩ ciatigwo 6 na 900 neo ngiri 10 iria rĩu ngũtwarĩra baba koguo nĩ wagũra mũndũ nĩ wetĩkĩra ciaku cioyo ngiri 10 cio ngiri 10 atĩ ndirakũra mbeca nĩ mbeca ningĩneana rĩu ndora kũrĩa igarĩ kwanyitanire rĩu rĩ nĩndĩrona basi niĩ ndigũkĩhota ni kũhika ni no arĩthiĩ kũgeithia cũcũ mũthenya ũmwe ndirahika angĩkorwo ndũrenda kũndutĩra mbia niĩ ndirakĩhikia andũ arĩthiĩ kũgeithia mũkũrũ arakĩmũgeithia atĩa rĩu ũrĩa nĩ iguire ũrĩa kwĩrirwo ũrirwo kũrĩ andũ aingĩ mũno marenda mũndũ ũyũ aneanwo kwĩ mũndũ nĩ ta ũkiuga agĩthiĩ na andũ acio angĩ kana ndagũthiĩ mwekire wega reke ngũrie hote nĩ andũ igana me raini-inĩ marenda mũhiki ũyũ baira kũrarĩ andũ 13 marenda mũndũ ũyũ maramwenda nĩ kĩndũ ngĩta kũmwona wa mũritũ we karakũruta ona kĩ acio nĩ maraigĩrĩra no mũndũ ũyũ no akwendete no nawe nĩ ũmire biũ thitha imagine ndora ta tũkuona ruo andũ 13 nawe aregeire harĩ werĩ na we uga thogora nĩ maitho na kũhutia akũhutania atĩ na thĩna tarĩu ona kahonia kĩhikania ĩ ti kũhutania mahutania mũno na ageterera ũhiki wake ona ni no nyũmĩrĩrie ĩni atwa wega ningĩ gũkĩhutania mbere ya kĩhiko ĩni ti wega mbere ya kũhutania mbere ya kĩhiko kana tũgakĩmũhe thikũ 3 rĩu ũrehe mbia acio na kĩndũ kĩrĩa ngũragia mbũteri andũ 13 no magũtweterera nĩguo ndĩrari na nĩguo mena mbia buda ũngĩ ũkũruta ngina 200 rĩu nĩngereire ngiri 200 ni ndamwĩra nyendete mũritũ karitũ ndũkareke mũndũ ũyũ atũre angĩtũra tũgũthiĩ hatara na nĩ egũtũra erirĩte ũkwenda atĩa ũkwenda mũciĩ beni ũngĩgũtwara mũciĩ he mũthenya ngũgĩrwo simeki he mũthenya ngũgĩrwo simeki nĩgetha thiĩ nengerwo gacaũ tigĩrĩre ndanengerwo gacaũ ndũrathikĩrĩria kanengerwo akĩmari atuagĩre ndanengerwo gacaũ na nithekererie mbeca iria ĩni hau ndinaigua heho hau nĩ acira onake nĩoneka serious nĩ arenda mũndũ ũyũ witũ ndarĩ nginya kana kũrĩa gĩcagi ndingĩenda gĩe kana tũciarithia rĩ ithuĩ na no mũndũ nginya gathirange ũkĩmũrora nĩ hana gathirange mwega nĩ hana gũkũ gathirange nĩ gathirange na mĩaka nĩ wakorwo ĩna mĩingĩ mũno tũkĩire mũritũ akinyĩtie thate ti mĩega mĩaka nĩ mĩingĩ mũno ndarĩ gathirange mĩaka thate nĩ ũgwĩtĩkia no akorwo omĩrĩirie thikũ icio kana ithuĩ ahenagia no akorwo omĩrĩirie kwĩ mũthenya ngũgĩrwo nĩgetha anengerwo gacaũ wake mari acokio haha ĩni ũkĩmwĩte akuhĩrĩrie ũkaikara thĩ haha Marene hĩndĩ tũracira ĩni nĩ hĩndĩ twĩ maũndũ-inĩ kana ũyũ wa rĩu cokia ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ ũmwĩre rĩu we karitũ arakwĩra mĩaka nĩ yathianga nĩ ta wena ĩrĩ nĩ ta wega ĩrĩ nomenya angĩkorwo kaũrirwo wĩra thate iti wĩra kĩ nĩ mĩaka nĩ thate iti rĩna koguo mĩaka ũmenyerere mĩaka ũkinyie thate ũtahikĩire mũritũ hau nĩ ũru nĩ ndĩrahĩtia ũguo nĩ mweri ũrĩkũ tũrahĩtũreka ũhiki nĩ mweri ũrĩkũ tauga nĩ mweri ũrĩkũ
uriko we we ndwendaga gutua matua na niwe we wagiriire kuga we niwe uritua matua riu watuika muthuri ti guturagia undu othe ni ukauga ndirenda rina ni ona muthenya uri guka mucii unjire thii njire baba ni rina ni nduheana riboti oro riu ungienda mweri uriku tutigite mweri wa kiria tutigite mweri wa 11 Katoli kona nete andu 13 metereire raini no igwa gacaukane ano ni bunda ni gukuneana mbia cia kuigithi mundu nitiguo gacaukane ano ni bunda ni kuneana mbia cia kuigithi na niki kinegero gacau tondu ndaigwo kiuga ati ngacoka njuragirwo ingiuragirwo niki na ni wawane no raoraga etigo ndarigwo one ndaka cau gaku na one ndaka no auga tiwe ndaigwo auga etigo ndarigwo kangiuragwo gacau tuire bata no kairigirwo kwaja hakararira gatikonwo ni andu aitura gatikonwo ni andu aitura au njikirire ndeto mwakira kanyumba ni kwaja kira kanyumba ici yoi tonga hii kindu kinini ukiruta ngire wira gwaku ukire Zimeki ukire wira gwake atia era wajiri kikiratumire soke Zimeki by the way na ni umite niki kiratumire soke Zimeki tamwe niki kiratumire soke Zimeki buda no ngitaranirie no wahurire giathire na mbere niya ndakoriria guthitu no thina niwe ukorwo tokite ndio thina niwe tamba mwire mahitie mara wanyitirwo na mowe mwenyewe tamwire buda no abotige akirwe wanyitirwo ndanyitirwo no buda no wataranirie buda kwenda nayo hera uria wajiro haha nikiri mutariria rinie ni mwire atiri mundu uyu waku ri ni agutwike ni aragucia bangi bangi asa ti bangi ndanyiteirwo niki wagucagia ndukijire ndenda uji ni njohi kuruga njohi na mundu uyu ri ni athugumaga nyumba kirathugumira kirai niguo macio njokaga gatwara mugunda he keindo iria thondekaga namo mathugumo ni indo ni mborera mathondekaga ki nguthondeka nyanya tikaringo ni nyanya ndakomereirie bangi ndio nyire bangi tene guthuma umware ciria na ngora twita faisa haha alafu mere he tofauti ya kuhuthira bangi na kunyitwo nayo ni wahuthagira no ndwanyitirwo nayo kuhuthira no wahuthagira no ndwanyitirwo ndianyitirwo na bangi no no wahuthagira na mundu akare baranyitara royo bono maranyitana mundu ira nginyoka understand mundu ndio ndanyitirwo na kioi njohi kunywa njohi kunywa bangi tikonyitwo ni ngorauga na kuruga ti bangi umenye thina ucio ngianyitirwo na guori ndaigura tandanyitwo na bangi acha thina ucio ngianyitirwo na guori ni gutharukia mira akanywa mai mau ndio ni ukire ndanyitirwo na niki gatuma gutharukia mira na ndiagire gutharukia ndondo wendaga atiko ni mastim mastimu ngetha ngahota wira makiuga teyo ni njohi riu ni ndenda njire atiriri to ni egukiuma Zimeki no guthi na mbere na kuhuthira indo icio we ni wore ndugagira riu ni wore njiraga ndenda utue matua kana ni ugutiga kuhuthira indo icio ciothe mira bangi tondu ni ndingikikira mundu ningi wa bangi atiriri kuri kindu kimwe wa irogo njetekeria ni ndingikira mundu wa bangi tondu riri nyamu ino ti njitikirie haya njohi ningi ndingitikira ati unyuagire njohi na ni ndinyuaga ndingigira bangi na guthugumagira kirai ni ndingitikira auga hari handu kwenda umutikirie urenda tuigue mira ni ndiaga gutharukia ni kuitaria iro gutharukia tondu ndia iro gutharukia mira ni riagwo no iyo ndina ndiri thina tingirie ni thirikari tingithania ni thirikari bangi ni gutiga yothe bangi ni gutiga hiyo ngina kugucia ngina wikacia mwire no kanini urinyua kawira no kanini urinyua kawira kawira no igutigira tekerie unginyitwo na koni ngo niko ruha ngitindika mieri iyo etatu ingetindikithie mieri itandatu tondu korwo ni bangi no wona tiga ni njohi nikio ndahorera mieri itatu nigetha njoke ng'ombe-ini kana ona riu thina wayo ri no igwe wahuthira ukunyitwo ringi ucokio guku riu utige mutumia kuria gicagi uciarirwo ni anake a gicagi ningi na ni uyu turikoragwo nake wira-ini urere cipta njohi ni ugutiga njohi ni ugutihiria ni wendeire ni kahindi asa ni kanyama ndienda thuburo ni mundu ndienda urahekora yana nyama uguo endete mundu uyu ni undu uria ndathoma ngugiri
Karito ni endete system yakwa ndona uguo ona report ile gucokia kuria ri ona hathina hau mahau hambia no ni gwatuikaga cau gatwarwo mbeca neyo gacau budakinyia gacau mucii akando no ni akangira ni akamba kungira ukone akinengera nigetha gakuo no akimari twathi na Wanjiru yera gwiciragia atiriri ni gwiciragia atiriri Karito tondu we ndurikitie guko handu ha maguciarithiria ri gacau gathika nengerwo Wanjiru orori ni ndikarerage nduagire how we got atiriri ni ngiro ngidwarwo smeki ndwarwo mucii niguo tugutaranagie na buta ndatwarwo kire utarehoka ngire gacau karia ngwenda twaru ng'ombe kuria ng'ombe ni ng'ombe nyingi ndatikite ndaciarithia na njau ni ndatikite ndarera wega ndarerete njauru kotarehoka Wanjiru kotarajehoka na kotarehoka ndona tutarakenda riu ningi riu ndi rweciria nguge matigathi guikaraga kuu to no igwa kundu kuu no kuo Karito atunganaga na arata makamuhe indo ici agacokio guku muthie kundu kungi guikaraga kundu ta Ndeia ni nao na Wanjiru ahoro wa gutwarwo kundu kungi mundu atwaragwo kwao mundu ni aricumikagira kwao muragithi na Wanjiru turagithi nawe thitwateka muciga itu kuu tuikarage nawe kuu turathi nawe asa tuke tuhorera mucito ni twakiirwo no turicoka twikirirwo tucoka city katiguo ni Wanjiru no ndakiona maisha ukiri na ide itu riwe ni ugutuma andu mage na nganja na Karito tondu ni ngwiciragia atiriri ndi ndwihokete Wanjiru niguo piu ni mwihokete piu ndi mwihokete piu niguo na ngoro yaku yothe na mwiri waku na meciria maku no gwikira maundu mothe uti undu ona mutange gwikira nditiguo niguo Wanjiru athia cagure gacau ariwe rathikiriria Wanjiru tuithanie cira na kuhurire mbica akwire karia cagura ucagura gacau kega no nginya umetie hiaga umetie ne gakua na ihenya muno ni gatumite hia ne koru ni twatwiteiria tu ni tungete wega oya gacau athie ohe gwaku ohe gwakwa ko ino wake mari no rituagira kamori kagategwa kamori eti kamori ni no we ongera kamori kana gategwa kamori ona Wanjiru no ikarage oro kuwa gwetereire ku mucii gwaku twakiirwo ona Wanjiru no ikarage oro kuwa gwetereire ku mucii gwaku twakiirwo ni uhiki waku ri ukenda ukorwo ku haria kahonie keire kana tiguo au ne biu ni mukuria hongo ni uhiki wahanaga ate andu kimutari wale kimwega biu wale kimwega biu wale muthaka muno ni wale mwega ituruga ko makiria riu tondu Wanjiru no gakwe muhikire anu we wokire kuina uhiki wa kahuni ri muthenya ucio kenda gukainwo nu muini uriku tondu ndagikiine na neti uhiki tugateithiririo ni uyu andu aya getha koina kana atiguo guda kuina he muini wa mugithi uria ungiuka kuinithi kuu muini uria ungienda kuinira wa mugithi tondu no igwa tondu ndakaina mbura we hau ugutua atia niwe turenda we uria wendete tugietha muthuri wetagwo DK agithie-ini Wanjacari ni umui Wanjacari Wanjacari makaina makaina niguo na kamwana wa Jane niguo ni no thakarite Karito thakarite muno nenda karite ni muno nenda karite no ni ng'anaga muno ni kiraiko tone ndumagira gathigara arone turagukandira ni ng'anaga muno ngomiriria kaba kumiriria no rio thakarite ni kwaga kuhuthira indo ici kuhuthira kinyamu wiga itho wa Wanjiru atia uyu athiire baba atia uyu athiire muthe atia riu ciugo irio ngira muciari no mari njuria kana nyona ni no amanya rukoja mahitia maria mwikira manene muno ndiguka mungiukire nake nigetha tuonane nake nginya atuithanie cira igwire andu a gutumana ndagitumire mwanake wake uria mukuru ni nie mwanake uria mukuru ni nie mwanake uria mukuru njito bote wa waya bote wa waya
Ngena uri ona muthuri ucio wetagwo waya ni onake ni akwendete muno niguo ni arenda onake muiritu uyu meriko tondu igwa miaka iyo waiga thate ni mithiangu ni ndari wa thate wanu ane nguthie ndikimwira ni ndake no nani tondu wauga ni October ni na ntugwetereire muno mucii tukugaire okuga akikugu thoni-ini tondu twi mugunda munene muno turi mugunda munene muciiri kana mugairwo ku mwake kuo no tugairwo ni niguo ka thoni-ini guti na thina hatie thina ucio na guti na thina ucio ni guti thina ucio ndungikika ni kundu kwina indo karitu coke wage kwa Diko ici gutirakora maundu mau ni gwaka diko ici ni gwaka diko ici rabatha-ini ruri araikuhekea no gakana nduri no horo koguo no twake ugwika ndungikwa gukwira mbere haha ciru ari haha kuria wandwarite umenye ndukandware ndikirie mieri yako hana ona nyitirwo njohi na njohi ni mieri 3 ureke ndukandware adithiriria ureke horere simeki he handu ndaria uru acha ni kaya gutwarite ku ni ndwarite kundu kuru muno ndaturaga na thina muno thumbukaga muno ni ngicoka ngitiganirio ni kagai akiinuka kwao kaya kundu kugwetagwo atia gwetagwo simeki smeki ni kuri uri ni njairwo gutwarwo uraiga industry area smeki ni kuri uri waiga industry area ni kugwetagwo industry area iria ĩ Nairobi ayo ndugatwarwo ni ndigatwarwo njairwo horere kundu kuriku guku smeki horere na ningi ni ugite indo icio ndukahuthira ringi ndikahuthira ringi ni njugite riu ngoro ndahumuka irigatwaraga wira-ini wakinywe juice ya mu ni kumuhingurira kunda hanini warega gukunda hanini tutigakuhikia mabereria ni wenda kunde ni akunda hanini ni kunda hanini uguo karitona ni uri aratapata riu aria mwina okuria simeki nona gutiri uhuthirite tuindo tutu wahuthira mu ni aratapata mu ndu wa kuhikania wewe ni ndu wa kuhikania hau ni ndu wa kuhikania ni tondu togitu hana uguo nginya aka kajuici gake ona karitona ni wewire magia tondu riu ri kanyama kau kauma kilo na wakanina wira kanina na nona ugaga ati uhuthagira kiraiko nigetha uhote kuria na ndu wahota kuria utahuthirite kiraiko ndahota kuria koguo nona ndubatie kuhuthira kiraiko niguo ngugi yahota kuria atahuthirite ni kiu ni kiundu gia kwira na meciria tigaga gukihuthira no ni hafentaga mundu atakite atia atatumirite ni afectaga ki ni afectaga taru kabosa sio afectago ni ndu na ndari ahutia kuma riria aciarirwo na ri wanjiru ri wahutia wanjiru na ngugi waiga ni mari mahutia sio tondu ndari ahutia ri no na nda afectago ona kwenda ukahutagia ni kio ragathiririo gutondu hutagia Basi dawayo karitone ya basi ndio mutoria ai karakiga ndagitikira kuhotwo ni taki riu no ruga nitwa gutara tugakwira atiriri niguo kindu kinini urewa atiriri gati uguo tutu twi mwena-ini tuma tutu kiro ngima ni uguo buda kiro ngima ni wanina riu kiuria kia muico tukirikiriria ri ni ndakuhe turenda gugutara tukwire atiriri riu ni wiharirie gutuika muthuri wa mundu na mutumia haha niguo na mutumia ni araiga riu eko ni mugikarania nake hena maundu gutiga kindu kia mbere ni guthera niguo ni guthera gwithamba maita maigana oro muthenya thithamba hingo ciothe withamba maita maigana kiumia-ini kimwe gwithamba hingo ciothe kuria mwiriria wi gicagi ndegecagi ora njurie ndegecagi ni horagira ni thithamba ta thutha wa thiku igiri ni kuguo riu ucenji riu gethambaga o muthenya oro muthenya keri ni kuhura nguo ciaku atiri muthenya kana mundu na mutumia ni rucini na hwaini mundu ahika ni thamba maita nginya 3 no riu withambaga moko tondu igwa mwana raigwa kona ikare oro uguo ndi thambe moko njikare moko ikare muthenya ndi ndona ni taikara ona arariririo theru no hure na gakatheti ni thambe muritu wakwa akijira igo Ndori kweji bidu akibanya mundu aigua no wanjiru iguaga
Nĩguo maũndũ maingĩranire. Nĩwona nĩarekereria mbeca. Nĩndete gũthikĩrĩria. Korore karori wa basi da wa kũhũthĩra jambo ĩyo. Yauga nĩkĩo aragathĩrĩria. No ũngĩenda rĩu mũndũ rĩ no wambire kũingĩra kĩrĩa iratũ-inĩ ciake. Ni mume kuo rĩu mũ iratũ-inĩ ciake inyuothe. Tondũ no igua mũndũ ũcio na tiwe werwo aiga CEO ndarĩ ahũthĩra. Na tũtinamenya uga nĩkĩ. No Karanja atuĩka nĩ Wanjirũ atuĩka nĩ arĩa ahũthĩra. Na no igua Wanjirũ ndanakana. Mũndũ ũrĩa ũrenda gũkana mũno rĩ nĩwe. Na tithuĩ twauga Wanjirũ ndarakana. Wanjirũ ndarakana. Mũndũ ũrĩa arakana nĩ ngũgĩ akagana. Rĩu gatagatĩ gakwa ndira Karitũ ndũgĩkora kĩaria ũhoro wa mba. Karitũ tũtinamenya Karitũ. No tũtinamenya ugire CEO ndahũthagĩra nĩkĩ na waugo nĩ ahũthagĩra. He gĩtũmi. Kana tacokera rĩngĩ ngũgĩ nĩ hana tarĩ ahũthĩra. Matakataka nĩ wakĩra haha. Sawa. Wana mũndũ nĩ ambĩtio theru biũ. Hau gwĩthamba mwĩrĩ, hau gwĩthamba mwĩrĩ atĩ ũkahĩtũka githiko igĩrĩ no kũrora mũno. Ũrĩthambaga maita merĩ o mũthenya kĩroko hwaĩ-inĩ tũgĩkoma. Nĩ ũkũhota maĩ mahiũ ti maĩ mahehu. Nĩ ndĩkũhiũhagĩria maĩ. Nĩ ũkahiũhagĩria maĩ mahehu na nĩmo marehaga thĩna. Magego no nginya ũkamburaci tũgĩkoma. Nĩ ũrĩhotaga ũguo Karitũ. Ndingĩremwo akĩhiũhĩria maĩ. Na ngagũtwarĩra mba. Mũtumia ũrĩ mwe ya mbea cigana oro mũthenya. O mũthenya cia mahũthĩro mbia. Rĩu tũteithagia nĩ gacaũ kau tũranengerwo areka wega mũno tondũ rĩu gaciara iria rĩrĩ rĩtwaragwo tũrĩrĩhagwo kana rĩrĩhagwo mbere ya gaciarĩte. Mbere ya gaciarĩte nĩ nyeni tũrĩrĩmaga. Nĩkĩendainĩ tũkanengera na nyeni. Kũu nĩ arĩrĩmaga. Karitũ ndarĩkĩrĩmaga kaĩ mũtumia. Ndĩrĩkĩrĩmaga mũtumia arĩrĩmaga. We nĩ wĩra waku nĩ kũhũra nguo. Nĩ ta rĩu ona Faisal nĩguo ndĩmwĩraga ndairũ kũnjĩra hũre nguo. Ainũ nĩ kũhũrĩra ndairũ nĩ kũnjĩra hũre nguo. Ainũ nĩ kũhũrĩra nguo. Mũthuri ndabatie kũhũra. Tondũ niĩ ndĩraturwo nĩ moko ngĩhũra nguo. No na mũmwĩre nĩ kũgacia. Nĩ kũgacia nguo. Nĩ mũmwĩre. Nĩ mũramwĩra. Tũkũmwĩra. Nĩ mũmwĩre ndairũ nĩ kũhũra nguo. Ũguo nĩ wĩra wakwa kũu. Mũndũ ndahũraga nguo nĩ kũhũrĩrwo ahũragĩrwo. Ũguo wĩra wa ũyũ kũu no nguo. Nawe ũkamũhe mbea cigana o mũthenya. Aca nĩ ahũrĩre nguo nginya rĩrĩa ngarĩkia kĩoho nyinũke. Kana tiguo? Wanjirũ. Wanjirũ rĩmwe ya mbeca cigana? Wanjirũ ũrĩbataraga mbeca cigana mũthenya? Rĩu nĩwe ũkũnjĩra ũrĩndigagĩra cigana kĩroko. O kĩroko no nginya ũkahe mbia iria ngũtinda ngĩhũthĩra. Wĩra gũkũringana na wathĩki. Ũkũringana na wathĩki. Ndanakĩrĩkia ndĩkũheaga mbeca cigana? Niĩ ona ũngĩndigĩra ta kĩndũ ta 500 mũthenya. O mũthenya ũkahe 5 o mũthenya o mũthenya. Ti nyingĩ cio Karitũ. Ĩyo ti milioni ĩraba. Ĩyo ti milioni. Wanjirũ wenyihie. Wanjirũ. Ti milioni igĩrĩ mũico wa mweri thutha wa mĩeri 3. Wenyihie mũthuri ndakarakare wa. Aca ti kũmũrakaria rĩu thaa ici nĩ gũigĩte goro. 500 ngarĩa kĩroko break. Thimũ ĩno wagũrĩte mbeca cigana? Tabira wagũrĩte mbeca cigana? Thimũ wagũrĩte mbeca cigana? Ĩno ya ciri ona tarĩ mbeca cigana ĩno ũkĩmĩkĩra mathabu. Na ndũrĩ wanjĩkĩra ho. Wĩ haha. Amba ũnjĩkĩre nyone. Amba ũnjĩkĩre nyone. Amba mwĩre mbe njĩkĩre nyone. Ona ngũkĩhũra twĩ nawe. Taici mbica. Kũguo ndirĩ ho. Wĩ ho. Karitũ na Wanjirũ. Wĩ mũnyite. Reke ndĩmũrutĩre. Ũrutĩre monie twĩ nake. Wĩ nake haha ũndũ nĩgetha we. Karitũ arenda thimũ. Yakwa nĩ horire thimũ ndĩrĩ na mwaki. Ngũrutĩre. Mũndũ akwĩraga mũracĩri na nginya ndũrĩ thimũ-inĩ yake. Thimũ-inĩ yake. Hau nĩ twanyitanĩra hau. Nĩ tũkũhũra ĩngĩ. Hau nĩ ũhoro wa ma. Oyage nginyagia mbeca cia gacaũ. Mbia cia gacaũ. Na ndakwĩkĩrĩte Nĩ harĩa. nĩ arũme akĩ haha. Tarora thimũ ka. Nĩ Tarora thimũ ka ĩ mwaki. Kana ĩna mwaki. Mwĩre ndikũhenagia. Ndangĩhenania akiuga ndĩrĩ. Ĩna mwaki. Ĩna mwaki. Tarora wone kana wĩ. Ndĩrĩ babe ndĩrĩ aca. Ndore kana ĩna mwaki. Andũ kĩreke mbere. Ĩno. Ĩithuga haya wakiuga atĩa? Haha nĩ njega. Wĩkĩrĩte ũru hĩndĩ ĩyo. Athingĩkĩra. Tabu ekĩrĩte atĩa? O nĩ kĩwagaga mũndũ. Mũthĩ akĩrĩ smart. Tabu ekĩrĩte kĩ? Mũthĩ smart. Ekĩrĩte ũru. Hau hana atĩa? Ndũkĩwone. Ai, hĩndĩ ona nĩguo ndarĩ na mũbuto mũthaka.
Oni juraiga ni smart tondu ni urona haria karo ni kero urona. Mothe smart, akire smart. Ni smart. Ni mwega. Ni hau kire sawa. Hau sawa. Danzira karito wanini waji. Ni uguo. Hau sawa. Ukaikara hivi. Aina atia. Hau sawa. Haya, thank you. Leo Jimmy. Ndoke mwire guku mubuto tarukite ni kumutumira. Mubuto guku utumikite. Ni ugerio. Jikarage na mutaruku uguo kana jikagira utari mutaruku. Ugaikara uguo. Ni mutaruku. Ni uguo mutaruku muthe kire smart muno. Thank you. Ni. Muthe we smart muno. Wow. Ni. Thank you Jimmy. Thank you Wajiri. Ndona Karito tataithika. Maundu make ndona ta magera oro rimwe. Na ngwiciria Wanjiru ayahe andu akihutagia Karito. Akane mwende-ini muno andu aya. Ni. Mweshimwa ni muri mora na bote njugu. Acha tucemanagirio guku mitambo-ini. Akoretwo agitungata muno. Ngejonete kiko giake ona gatokie wega. Ko kihano ugithiaga. Ona iyo mutigetuage cianyu ituranyu. Kiko gitamburaga ciyo. Akinya kuria mucie nduri ciyo. Aya. Ya soka cira idi. Ngada kana. Ira gotire pesa ikene yana todo internet gacau. Gacau garacu kunengerwo. Tugagithie nawe tuneo gacau twanyitithio gacau ri. Na nyine gakorwo ho. Eni. Sawa. Nigetha kanengerwo fresia. Kanengerwo akema. Akema ina tigu decision tiuge te gacoka njuragirwo. Ngegirwo kuragirwo. Gacoka njuragwo. Ngegirwo guikara nako. Ngao ni tukui muno riu ni andu ni meciria ni kuragwo. Ucau. Ukene oja wera aria mahuti. Eni. Agwethere kairia ningi goke kambie kuri. Ona wa ikorwo ho. No nginya. Ndu twage andu tondu riu wewe ta brother yakwa ri. Riu no nginya tuwe mbica ya brother tu nawe. Wahikania kwao. Ndahikania kwao. Rekebere no wahikani kundu kuindo Karito. Karito ugiuka utige maundu mau ri. Wahikani kundu kuindo ni tugukuoya wega biu. Eni. Ona kido thi driving. Baba itu sisters itu iria ciana hikari. O mundu aguragirwo kirori. Ria mukuru kuyu witagwo Jeni ri. Ngerera kuhika no kuraga. No kuraga no mundu ni kuhikira hikagira muthuri wake. Muthuri wake no. Muthuri waku no. Murito. Eni. Tugeithanie. Na Wanjiru uyu watuonia uyu niwe tuwi. Kana turehere yo. Ona ngigeka atia umumirire ndwamwendirie. Omirerie. No nawe ndu na mundu ungi. Eni. Wana na mundu. Wanakorwo na mundu ungi. Acari na mundu ungi. Wanakorwo nake mugitigana. Ndugikiretwo ni ngugi. Kumuturaithia kuma tene. Kuma tene wanakorwo na ungi mugitigana. Aca hatiri ungi tukoretwo na. Uri ugathirange onawe. Ndio gathirange. Ande gathirange ri. Gathirange ri. Iwe botoe kuligara hata gathirange cigara cia. Gathirange ri. Ha no tugire no Wanjiru na Karito. None ciugo cia kanua tutiemenya. Karito ndahana gathirange. Ndahana. Urera ciyo kiko gititamburaga ciyo. Kiko gititamburaga ciyo. Uria mwana nake ari na kana. Aya na igwe ni aiga. Uria mari nake ari na. No ni kuonana, tikumuhikira ndamuhikiire. Ni kuonana. Ni kuonana. Ari mundu wako. Ari mundu wakwa. Na riu ndekundehera thina twaika. Riu wairwe kuhikira, no wairwe kuhikira ona ihenya. Ni hatari handu hautinda ugicira. Tondu nawe uri ona demand. Ona ndio na demand. Kuwe na andu angi marakwenda. Kuwe ni uhurie mundu. Ni uhurie mundu ucio na ihenya. Ni. Ningĩ ndandehere thĩna twaikania. Ni. Okay, kwanja tondu akorwo ari na kana ri. No andehere kiria. Kari gaku niguo rorio kana. Aca gatiarĩ gakwa. Mundu gathirange ndanginya muona. Thank you Jimmy. I think we are good to go. Thank you. No botane wega gucerera mwanake uyu. Kumuonia wendo Wanjiru. Na CEO noe ona kao ne akoe mungathi tu oka akuona ngwicie nini nyona ta hena kindu kia Ngai kiringira ho na kumuhe ho ni yake na muno tiwe muri niguo ni uramuhutia gake ndare ndahuna wega biyo ni riu no gatheri nguthinde aya ni ukuria ringi ni ukuria ringi utukanirio cia nyoni na nyama ngiro gutinda ngeria ringi
Ndio kuhorera oguo. Itheri nĩ irio cia nyoni. Nĩ irio cia nyoni. So taba turekererie na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa Bote guka na mena wa Njiro, at least you give us hope ati wira turaruta ni tukoimirira handu one day Neguo mutigetikire riri kuneana mwana uyu wira baba akimenyererwo ni amenyererwo muno nawe waikara ugikagiria muthee kindu one akundaga kindu kamuikiria mundu na mundu we niguo akiri urenda mundu wake ona tutaracitie ri nienda tau no kuuma na kindu ri umwire hau ikarite ri uti ikombe igiri no waikira kirabu kana ikombe igiri ne we muthee kwega gwitanukira na ni kuriga gwitanukira na kauma 50 to nginya onywe yo ne me darati gatherukithio no ure me darati ya ciringi 50 wiki ati yo nä rä kå me darati ya 50 haya good leure turekererie you know Wanjiru ugohoro hari uguo thank you for coming Thank you so much. ni twakena muno we are so happy Na ni twakena muno na ithu ni gukora muritu sawa. no na nini ndakena muno uri muno kuweje sosori Eni. ugathire Tugubanga tiguikara muno tuthie eni nema no na ningo ngindagikena muno ona gugikinya guku na gukiona muritu uyu hikagia my sister atuonana na CEO ndimui ona akiona miaka no irathi no ndirenda gwakirwo ni riu tutigukĩmenyana nake uguo ngeni kuguo nake mathina maria tugeraga no ageragira mathina ndakwira mageragirwo kundu guothe Tutamburaga CEO kina kwamurage tugocoka tuhurwo mbica nake no nginya ndiakinya gwake agakirĩrwo guti kundu gutakiranagirwo okay ona president ndoigua rimwe tutoika ni gacagua mahethi aboke ikara uguo na turekererie tukwaria tukwera conversation itu turiana just for 10 minutes Jimmy rekereria thank you very much ngora ucokia ngatho muno Ciro ni thengi muno ni guka kuona mwana ke witu na niguo ndwa gwitikira kihiko na gwitikira ora uguo hana na ni auga ni gugweterera nginyagia urikie kioho niguo giaku giothe niguo na ni undu uguo nginyagia muritu nake muritu ni mucokeria ngatho ni undu wa kuneana 16,900 iciarikia kuneana ndineanite ndakora ndikumira tudineanite utie kudigira tune pesa ya kaida kainoka nacio ndungĩndĩha mbeca mũico wa mweri njokanĩrĩrie mbeca ciakwa ucoke unjitie kana tiguo uria kihara icio mutingire no njitio icio tukaracĩrio ingĩ no njitio tukaracĩrio ingĩ no ti icio nĩ ciakwa kana tiguo kana niguo nĩtua ũndĩhaga ni buda nĩtua ũndĩhaga no njitie mbeca iria ũndĩhaga acha na arafu haya nĩ ciakwa so ni twacokia ngatho muno ni undu wa muritu nake gugitekera kuhikia Wanjiru na kumwitikira na ni undu wa kumuruta rikoro uguo twerwo na gukimura riu ndagetikira miaka ikire hau irathi yangite muno ni angiahitia angiakiria hau riu ahikiro haria hagiriire niguo na ni wakio ni mukuge twana tutatu uguo agikoragwo ebangite tukuhurwo mbica tukirikania tiguo gabiribiri karuta wira ri gabiribiri kararuta wira mukuhurwo mbica tukuhurwo mbica so thank you muno na Bote ni undu wa gwitikira kurehe report ya muthe muci uyu ni twaigua uria kuhana ithu tukibanga to muthenya no amahe muthenya umwe muthenya wauga ni uriku ni we urendwo ure ne wauga ni mweri wa 10 twira ni mweri wa 10 mweri wa 10 no umwe webanga muthenya ni gutu ni kana mweri wa 10 so thank you very much tugetere mweri wa 10 no umwe nginyagia tugia na ihinda riu karitwa akorwo akigira mundu ni gukorwo arikia kioho ni gukorwo ndarikia kioho nigetha akigire kihiko ni thank you muno thank you